Nĩ ngatho nĩ twacokereria mweri wa 10 tukorwo tugi create awareness kwĩra andũ magethimwo harĩa marĩ na mũrimũ wa cancer tukamomĩrĩria na ũguo nĩguo tukorwo tugĩka ikereka-inĩ rĩrĩ twĩna Susan Ngure ũyũ nĩ ũmwe wa na akorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ no nĩ mathire makĩrũa naguo kinya makĩũrũnda thĩ. Karibu sana. Ndĩramenya ũira waku nĩ ũkũmĩrĩria mũndũ handũ na nĩ ũgũgĩtũbundithia maũndũ maingĩ. Geithia mwĩroreri witũ na karibu. Okay. Mwirorei nĩ ndakugeithia ni njĩtagwo Susan Wa Wambugu na ndi amwe arĩa marũĩte cancer. Ndarwarire mwaka wa 2011 na ngirigitwo na ngĩcoka ngĩhona. Na nĩ ngenete nĩ gũkorwo gũkũ nĩ ũndũ ũyũ nĩ mweri ũrĩa tũkũngũagĩra kana tukerana ũhoro wa cancer ya nyondo na nĩ tukenaga arĩa tuhonete ũndũ nĩ tũhotaga gũka na tukera andũ atĩ cancer to nginya ũkue. Cancer no ũhone na no ũtũre na no wĩke maũndũ maku no ũrere ciana ciaku no ũthomithie na graduate no ũgĩe na mũciĩ ũkorwo ndũ nĩguo. Wow, Ngai arogocwo gũkorwo nĩ warwari. Kwarĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ ũguo rĩngĩ tũgĩthikĩrĩria gathabarĩ gaku karĩ rĩrĩa wamenyithirio wĩna mũrimũ ũyũ ũrĩa waiyũkirie ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa kũmenyithia andũ? Nĩ twambĩrĩrie hau Susan. Okay, niĩ ndambĩrĩirie ndarwarire kana nĩ kũmenya ndamenyire mweri-inĩ wa 2011 no 2010 na ndarĩ bũrũri-inĩ wa Australia. Ndakoretwo ndathi gũthoma na ngĩambĩrĩria kũigua kaũndũ nyondo-inĩ kaũndũ karandura kaũimbu na nĩ niĩ ndetwarire thibitarĩ ũndũ ndaigua kaũimbu kau nĩ ndaugire reke thiĩ kamenye. Na mbere ĩyo reke njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ twathomithĩtio maũndũ ma kwĩrora tũrĩ cukuru. Niĩ ndirikanaga nginya ndĩ cukuru high school nĩguokire andũ magĩtwĩra mũtumia nĩagĩrĩirwo nĩ kwĩrora nyondo yake ũka divide maita mana ũkahutia na ngĩcoka ngĩthiĩ niĩ ndĩ arĩa mathire NYS no twathomete ningĩ tũgĩthomithio mũno. Koguo rĩrĩa ndaiguire kaũndũ kau nĩ ndaugire nĩ kwenda kũrorwo na ndathiĩ ndarĩ Kenya hĩndĩ ĩyo ndaiguire mũno. Ngĩcoka Australia mweri wa kerĩ nĩyo ndathire na ngĩrwo kanyamũ kau nĩ kanini no ũndũ wa mĩaka yakwa ndarĩ kĩndũ 41 marauga wĩ mũirĩtu mũnini ndũngĩkorwo na cancer kĩkĩ. Ngĩrwo tũreciria nĩ ũndũ mũnene na no ũthiĩ wakira rĩrĩa okorwo nĩ gegũthiĩ na mbere nĩ ũgũka na ngĩrwo thiĩ gwĩkwo scans. Okay. Ngĩthiĩ ngĩkwo scan ũrĩa wekire scan arĩ very careful augire we ndanona tarĩ cancer not cancer ndanauga ti cancer. Koguo niĩ ngĩthiĩra maica-inĩ makwa no ndĩrathoma no ndathiathia nĩ ndaiguire kaũimbu kau gatireka atĩa gatirathi ona nĩ kũneneha kana nĩ ũkũheo ndawa rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu nderwo wethiĩ mĩaka yaku nĩ mĩnini ndũreke njuge rũraya rĩ rwa mĩaka 40 ũrĩ mũndũ mũnini mũno ũndũ andũ aingĩ kũu nĩ akũrũ. Yo na Kenya 40 nĩ mĩnini we ti mũno na Kenya ũrĩ middle age na kũu 50 you are okay. The middle age actually ũndũ andũ nĩ akũrũ. Rĩu niĩ ngĩkĩinũka ngĩikaranga gwakinya April ngiuga akanyamũ gaka gatireka atĩa gatirathiĩ nĩyo ndaigua tarĩ kũneneha. Ũgĩcoka thibitarĩ kwa metagwo general practitioner. Rĩu akĩnjĩra rĩu no nginya ona niĩ ndaugire ngĩmwĩra no nginya njĩkwo rĩu more tests. Wega wa kũu nĩ ũkwĩyaria nĩ kwĩra ndagĩtarĩ ũrĩa niĩ ndĩreigua rĩ ndĩrenda gwĩkwo more tests. Koguo ngĩgĩkwo ĩtagwo atĩa ĩno ya nyondo ngĩgĩkwo test pap smear nĩ ya cervical. No rĩu ndathiĩ mammogram ndathiĩ rĩ ũrĩa wandorire ngĩona marora nake njĩra rĩu no nginya wĩkwo nyamũ ciĩtagwo biopsy. Okay. Koguo magĩkĩruta kanyama magĩkĩnjĩra coka thutha wa wiki igĩrĩ no wiki na itarathira igĩrĩ ngĩona thimũ cia thibitarĩ cia general practitioner akĩnjĩra ũka
Now all of a sudden ngimenya something is wrong. Gigithie May 2nd. Kuri dates batarianagirwo. That is now 2011. And igwa kapibuga kwa daka igwite around November. Yes. Na no nyede thikirie muno uhoro ucio ati niigi kaigwa kare kanyamu kani kana kamiji. That's what you say, pea size. Githie the first time February derito kari just about 1 centimeter. No githie kurorwo riu ni kaneneha. Negatuika around 2.5 centimeters. That is around April. Riu ni dagithie ni dakirwo May 2nd. Kugukona kuri autumn. Rona tare very hot ndu kwina kariwa no kwina heho na ni heho ya migiro ndathire ngikara thi. Urona andu magithia up and down ona dranyita no riu ngikira andu aitu riu ni kwambiria jani ya guthondekwo. Riu no uma general practitioner thiaga mukaria nake wambire guthie referral hospital kuyeta Royal Path Hospital. Riu ku nikuo wirago umuthi thie breast cancer clinic, the next day thie ugekwo CT scan, thie ugekwo K, thie ugekwo MRI, thie ugekwo bone scan. Ni mudu akoragwo ari confused completely. Fortunately na munyaka na ratakwa na ona tukeria undu ni ndekire advocacy niguo ndonire andu mathikaga Kinyata. Wathi Kinyata ona kava ku ndo kuwera rimwe ni kuona instructions ciandikitwo handu. Niguo kuno akinya Kinyata werwo thia ku na we murwaru ndoye ginya kuria uroria andu ku ni bise muno. No reke njuge ndai na munyaka undu ni twagithiangire no hari undu mwenderirwo kirwa atiriri no choose ukarutwo nyondo ni oneka riu already riu riu da insistire pio ndarikia maundu riu okaga end of May. No urutwo nyondo na no shoke ko reconstruction. Ikiona iyo ni njega aiko ngukirutwo njoke njikirwo nyondo egire tiwega gegie one operation. No yo riu ni arehire nyondo ndaikarire ngikara wiki imwe igire ithatu na no raigwe riu no raigwe kitera akura muno. Riu ria ndathire ni ukumugia na kiguoya trauma. Iri ni trauma ono githi kuruta wira undu no ndakiruta gatuma wira nigetha ngiona gia kuria. No raigwe pio nukuite murigo. Na riu ria ndathire kikira dagitari ugithi breast clinic rigi aikijira we ndoyo horo wa cosmetic surgery. Riu cosmetology riu kurutwo nyondo ri it's another department. Kuruta ni very easy, gwikirwo ni a very involving process and another department. Ndirikanaga kugwara ga 13th floor na dauma 2nd floor riu ni nyambate ndathingirwo gukuri ona this year nduri no ngogekwo 6 months. Riu 6 months ni uri aristihana cosmetic surgery. Riu ni ndigicoka kimera riu ria kwa hana ri ni ndenda nyamu ino ndutwo undu riu ri ndiraikara nayo na ndirikanaga matwarire na murata wakwa ria nderirwo riu. In fact muthenya ucio riu ria nda insistire no ginya riu njikwo ni ndagithire ngirorwo nyondo ngirwo riu ri on nduri 2 cm riu ri 7. So no na that length of time riu ni around June kanini muno riu ni June na ugithoma horo wa cancer ni atwiragwo it multiplies double every 100 days na taya kwa yari fairly aggressive. The first time there it is in situ, which means only how no by the time they would have the week proper tests together operation already near ability was spread. And now it has moved from the 2 centimeters area to 7.
riu mauga undu mbere yothe nirakiupaga no njikwo lumpectomy marutaga kalampa ukirwa hapana undu ni thire na riu ni ndekwo citagwo lymph nodes ndero nacio ni affected riu no nginya nyondo yothe eherio tukina murata akatugikirira tukirira tugucana kiuga riu ri reke tuthie on riu reke njuge towards the end of June date yo ndiri nayo wega nindekirwo mastectomy na according to them is a fairly simple procedure okay undu ni ndakomire ndekirwo hwaini kiroko ni kuinuka ndainukaga this is a referral hospital na matiendaga andu maikare muno no weka wakuni ati nimegutuma na mundu riu hari mundu ukaga ka drain undu riu warutwo nyondo na warutwo lymph nodes wekirwo some drainage kiria pipes kisha kuruta fluid riu ndari na nasokaga othaithano muthenya akiruta gathie riu reke njuge in fact operation ni na diagire tuzize tigano atiri wera one side you are flat of course it's very traumatic neguo na still dramenya ni wirirwo riu ginya nyamino ni abiririe guthie to the body riu nikio waitwikire no ginya wiko ginya chemotherapy ikwenda kuntiri haha ndathire thitari February ri yes kanya kwa mwira kaiganaga ri kari kanini na kari what we call in situ o haria kari kugumangia karutire na jiko lumpectomy maybe radiotherapy orothire nema riu ndathie major operation ndero no ginya jiko chemotherapy riu ningiurikie chemotherapy thie radiotherapy gucinwo uraigwa gucinwo na mundu acinagwo pio ginya handu hatuka black hanaga you mean ugacinwo haka break by the 24th udirekirwo 25 session by the 24th hairite ndahana ruta mundu uhihite gici tawate ikara hacoka ki break into one big wound no it was not painful okay. that is something comforting yeah that was my journey oh my kogwo ndathire 6 sessions of chemotherapy 3 one particular medication which probably was a bit easier than the other 3 the let me say dawa ni very different na ino carry extremely bad rukana rwaku ni rujuru ra encourage atu aingĩ muno no hari undu guthii ya kuga from February guthii June iyo ti mieri miingi no kanyamo kau kaumire riu February ri kari kanini muno no by the time riu ndaigire ni kanene April ri kari already riu mauga horo wa 2 cm no by 2 cm mugate it is still in situ no kari o hau tu koguo ni kanyamo kangi katia kangirutwo ugieka maybe radiotherapy simple kind of treatment no ru ndugatia kirutirwo ri na ni twambiriria maundu maingi na ndero no wikwo mastectomy together with reconstruction na ni ndira ikeno ndugati ikithie ndutwo nyondo na njikirwe ngire ona ndigukeigua ndikiragwo hau riu ni wakamba karikia one process riu ri problem ethire atiriri atiare angire rwagaiteire meri igana 6 na nyamu no irathio no irakura by that time ngiakorirwo ndi hakuhi gukua riu undu I think mine was fairly aggressive kogwa wabere ntuona cancer cells multiply ihenya hari andu ngurani yes nie ndikenda kwaria muno ndiri ndagitari wa mwena ucio no nyende kuga atiriri ati maybe the younger you are ni ndu wa ginya cells ciaku na kini cirakura na ihenya ri nogwe ethiaga na ihenya I was about 42 na maybe still strong na nikio twiragwo na ndikwenda kuga with a lot of knowledge yet tashiana cancer ciao ni she spread very fast so
mine spread from a pea size when I realized it. Na nikio rijera gadu atiriri. Ugigwa mwiri waku ni urakwira kaundu ri. Ira ndagitari you want a second opinion. Undo koro dari mugoge kenjugia ri undo ndi mugiri. I would not have lost my breast. Digiageire na treatment ira dekirwo. Na digiageire na maundu maria ri ukite na muthutha-ini. Undo na warikia chemotherapy kuri maundu mangi reke juge scars chitagwatishima irema itithiraga undo ni undo riu lifelong riu gitinyo guoko gukunona ugutura na kiria kiu niguo kirema kiu koguo riu nirio jugaga andu we wamenya mwiri waku ri na reke juge ni ndawe mwiri wakwa undu no kio ndamenyire thatali ni wega uthie thibitari na wakinya u insist na uge okoro ndona iganira ri uge ni kwenda gwika atia kuona ndagitari uki kanona ndagitari ucio mwiri atiriri ni ndina iganira ni kwenda gwiko mammogram undu jugaga how ndathire konda February ndagire no ginya njiko mammogram probably tutigia kinyira atu iyo ni yake mammogram ndiriaga tuthathaurire ni joy twathithia na kinya kwanza ni kwageria gugakocie free ni gukoragwo na free no riu mammogram thia guchekwo nyondo kana ina cancer ni process not very tijega muno no ugitara niki comfortable yani ugitara niki iraguteithia ri na ithu atumia ni kio tuturaga na maundu maingi twikagwo miri no itu ni ngwiciria mammogram tikindu ati kinene na no jiraga atumia riu nginya cervical cancer na wega cervical ni njegondu ungimenyo ri ni tikaga rongo ukura ungimenyo ni chances ya kuhona ri ni na riwe ni wahonire ukihona pio ni ndahonire wow ni ndwarire iyo ni miaka 13 mithiru yes true na ni ndage na thina at all ni ndatuire nyuaga ni gwirire ndekirwo operation shoge ko mastectomy gishoka gikwo radiotherapy 25 sessions gishoka riu ndaturaga na kindu gitagwo hormonal therapy na along the way udu cancer yakwa yari hormonal related it was estrogen positive na iragwo ni njegondu nona ndagitari ni mamenya niki kirarehe ki cancer yako koguo ni mahota gwika ati ya treat maundu ma mothe orekira winja ya bururi ndeja ya bururi ndi nyiki no ndina rata na ndijaragia horo wa rata rio muno ndu tikana kuri umwe etagwo Monica augire nie chemotherapy ciothe ni ngagutwara na out of 6 adwarire 4 imwakira dota yake etagwo Shiru ni oka mutwara but that was my last one 13th December 2011 it's still a big day for me reu ni ndimuririkana agerikana mutumia gwetagwo wanja ndehagira tuirio owaine my friend wetagwo cast nao wokaga hari miriru ndarikana ritwa riake wokaga thamberia nyumba koguo ni ri ni ndana ratafata gwiciria andu mare ina foreign land bore ni mutuka very close ndu acio twari very close ona makiuma thibitari I mean muda kiuma wira onaga ukagwakwa gitumithia kuria kiuria kiu ni riri tondiageria ku imagine treatment ungiathikorirwo githie through bururi-ini wa Kenya na nyonaga ari arwaru ingi muno ni tuma twaraga mabururi mangi ukaigwa ni athie India ngugeragia gu compare ngarigwo niki giki tutakoragwo nakio tuka offer kana tuka prefer guthie mabururi mangi riria twina patients aya niki giki tutari niki giki tungithondeka gwitu Kenya riu we mwega gukorwo gitwitara ito ni we na karuga nogereire ni ndari gwa Kenya Cancer ndari director doka and maundu maingi number one nona for a long time
nyamu itagwo PET scan, PET scan. Na PET scan ni njega undirora mwiri wothe. We wothe. Na nihota kuga niho. So it's kind of wholesome in terms of scanning. Reu kire gatumaga adu muno mathie jari ni that PET scan. Okay. Udu PET scan reu kwanza cancer igutuka ni ya udu athiaga ugathondekwo nyondo, the next time ukerwa reu ne bones, the next time ne cervix, no PET scan ni kurora. Reu arigi gushiria ma prefer gwikara guku. Number 2, ona treatment ndi njega. No reu ni ukona almost literally show the Shina Cancer Center na shiga set aside ugithie mpisha ni kudathia doka ni ukora ni marina cancer unit. Even Kenyatta ona kudu ta Nyeri ni ukora there is one area ya cancer. Mutumia tara na keira urajira wathiaga uthaya na no uthaya ni marina oncologist na a cancer center. Riu maundu macio ni mateithitie muno na andu aingi riu ri ona fata muno wa guthie India ni urathira. No hindi ria ndagiaga rire ke njuge kaine ndeithirie ni gukorwo ndari ngwiciria ni urithoma story yakwa handu na buku ino nyandikite my 10th life ino. What do you mean by my 10th life? Niko kwirori na ni ukuona wone atiriri ni tangai wa ndumaga akanjira atiriri we oyaregu aku uthio oria undu nikuo ugateithikira undu hirio nduika nini tungirabodire kundwara India undu ni uraga family anyu no karora uria muikarite no kamenya ni musre kiredi ngiathire riu ka Kenya ri macio ni maundu maria turari namo no reke njuge ni wega nduthite na mbere muno maundu ni macenjetie na makabira ni murimu we goro muno reke tuge tuo hau tuone vile tungigika kana kwina maundu maragikika tondu na makiria ni ndakena gukorwo wi haha tondu ni tukweheria trauma ikoragwo na andu makinya ni guthimwo miario ya ragio stereotypes ukagwa mundu auga ona kaba ati mundu ahotagirirwo muno amenye naguo. It is true. Ati kafona ndigathi kafanjikare uguo igakoma rimwe mwicirie ni but you see on mentality njuru muno itondu we wamenyire ukigiririria it is true. Okafere nikyo ndirakena tondu wi haha no haha ngukaga ni riri thogora wa murimu uyu ukona kamurimu kaingira ni mwendia ng'ombe ni mwendia why is it so expensive? Riu cancer number 1 reke nyambe njuge niwe ni tariu riria ndirekaga research ya reka nyamu ndandikaga thwao ni 11 oncologists 11 for the whole country 11 specialists maybe there are more ndu eko ginyo thaya kwina mundu thaya ni kuri ndi wako nyumite thaya yes na ni rithoma wone ndu thaya na mukoro-ini ndashiri mukoro-ini kia huko kuri zoka ngithio thaya no kwenda kuga ati ona kuona ndagitari mwenye undu riu guthii ati Kenyatta ukona ndagitari ri taru hari kaire tujoi kari already stage 4 na gathite kari just stage 1 no ruona kuona ndagitari kuona gitanda ni wira koguo ri ringi ma prefer guthii kuri private kumwona nitagiriza tu consultation na maundu mangĩ no reke njuge unyihu wa madagitari unyihu wa kiria wa madagitari thini kura na thina muno cancer centers icio itirari ku reke njuge hau mbere-ini it was a lot more difficult riu ti kuru muno so long as we na NHIF riu tarai mundu urathomire bukini yakwa arahe review aranjira kazini yake arwarire dare NHIF by the time I apply NHIF no ginya ikare 6 months nigathe rute wira already ni mambiririe chemotherapy operation tatara operation ugithie thitari ta Nairobi tuka Coptic aikorwo guciara ne grima kana mbere matatu ri gwikwo mastectomy kiheo rauma nakio reke tumahe girita magana matatu kana ona mere at least
ucoka wambiririe chemotherapy kuri ndirari 60,000 one session. I don't know about now. Riu nuona mbeca icio ti nini. Ucoke umenye no kuri tuindo tungi urabatara to urie wega unywe wega kuri andu mari gutwara okorwo rathi center icio ni urirarira. It is not easy. No riu reke njuge NHIF ni igeretie muno. Reke tuteterithie hau tondu reke tuteterithie na tugie atiriri NHIF ni iteithitie undu na cancer survivors ni ngoragwo nao they're quite desperate. Akwira riu ri yakwanga yati idari yaga 6 sessions the yaga NHIF, and I don't want to say I'm an expert. Do it tikaga how long? No ni akugire imwe niwe wekire ati awire hivi. Oko ni radiotherapy that will make at 20 sessions. Unaona kaigia ndo ingine 25 kurudia ginya 30. And especially kuri cancer imwe ciana gata tora treat almost all your lifetime. Na nuona riu makiuga ina year niho magikinya. Riku kungi ni watigwo. NHF ni makwiraga oko session ni 20. Oko ni 20. Tukuria 20 hau hangi. Niwe. Haya, mundu ni uma gicagi. Ithi to kinyethe gwa gutura, gwa guikara. Kuku kinya ni kuri na andu gukuragwa Airbnb to ni akuiga andu aria mena cancer, you know, marathie radio, because radiotherapy is an everyday thing. Thiaga ukarekirio kainuka. It's actually out of the tiago koma thibitari. Kwoguo radio riu expenses should no igwe kuri na transport na riu andu ni magivaga up. Magivaga up undu riu urarora kona triri. Riu ni ciana tukurorai kana ni uyu na tutuika ni ekuhona riu kona andu ni matiganagirio muno. Na reke njuge muno mirimu ya uciari both for men and women. Muthuri ukigwa ramerago mena prostate cancer uigwa ucio atuithia ari aturaga na maraya. Ona already no akuithio murigo onge. Nyondo is also an issue. Cervix is even worse. Uduginya ni kuigwa part of the reason andu magiaga cervical cancer ni maybe multiple sexual partners. Ni koragwo no gwe ni gwa andu maririkanaga ati hari ni ndaiguire andu amagiaga ni amatura na athuri aingi muno. Nima. Ndu akuithio murimu stigma ni teru de Australia kwa mutumia ari na valva riu the lips cia ciari waku ni warwara riu ri na athuri reke tukikwaja Kenya tutue kwiaria undu takuwa andu ni meyaragia muno ku ginya muthiaga counseling na muthuri okorwo wina breast cancer na ni riu ni undu mwiri waku na chemotherapy na tuka dry athuri ginya magathomithio ria ungema satisfy still with the kiria and they are na ni mekwaria very openly. Okay. Niku niko dara ndiro horo anyamu chitago dilators na tuli haraihu muno na twekuraihu goko kaigi andu ni kura moraga mundu agathi ona ndirareria haha ri kuri mundu rengi uraigwa atumia makoyaga ndeto ukaigwa to kurira aikwira ni muthuri wakwa no mutumia ungiethire you know neguo ndirikana gomwe mutumia wake ndirikana makaire twathia ukona Kenya long before I got mine. Na mutumia akwa already ona atakwite ni ari na mutumia ungi na kesho nake akimigia o breast cancer. It was a very interesting thing. Udu nake ni agire no tumahoyagira undu ariri nona andu aingi matire na this information. Nima thiaga wathie gicagi-ini ukaigwa andu makirwo riu ki ogwe dai kwira ni kas ni kirumi agandu ekire muthuri akirwo edwe atwarire ng'ombe cigano na nike mutumia aku ararwara ukaigwa kaza yukaga undu andu ni mariaga muno kariga ni kwa dawo thera ni kwa kete ni ore joria ni guturia kiuria kiu kia associatagwo na lifestyle disease. Ukero ni lifestyle yet
muturaga na your sister nyumba imwe muriaga kindu kimwe we akagĩa cancer we ukaga you get nani ndorire ndagĩtarĩ wakwa mwe nani ndimwandĩkĩte buku-inĩ ĩno etagwo Patrick Reid. Reid was nice, so we were born the same day kabisa when on date of birth yakwa Jesu give me yes. Reid ajiri 95% of the cancers is simply bad luck. Bad luck. Udonita nire I am the fifth girl in my family. My sisters are over 70. Erina over 70, or again going to 70. Then I have one over 60. Then me. Nani ndo igwe ndirage 40s. 40. Naye agutire mundu rwagia. In fact, breast cancer in my mother's side, because it's a maternal kind of disease. Nimaga mwena wa maituguore gutakire mundu ri cancer. Nani de cousins ege muno akuruka na ke. No geretie muno gutire yumete heno. Niere. Dare kaire tukendete games. Ni I have been so active in my life. No ne darwaraga muno demoni maybe no ko ndagithire handu ma x-ray ke ndongimenya roko wahota kuhituka ka x-ray koruka ndatabire nyamo kahuti handu kogo ni dioi na oro shwa lifestyle not whether kumenya how often ndore track withia atumia mutumia ore gicagi uturaga ari magakuaga ngo ucoke ugene lifestyle iri kuyo ni obesity aruta nema nebuo kuoraga nema aruta disease de oku gweciria no attribute nini handu na atigiaga kanini na riu nikio ndihana uro wa kugaga ati ni wekire ni mundu wekire ni gukoma komire na andu aingi ni gwe maundu maingi ni turakwithia cancer kiria survivors kana andu aria sick other things ndukaga mundu na they mean very well riwere korariaga ki riwere kore kagatia kore thambaga thabuni uriku nema andu akuoya hinya waku uhonere wambiriria gucokio na buku na ko ni nyandikite chapter, I think it's chapter 14 and hari mwe nyandikite kagwa misdiagnosis my 10th life niko kwira about my 10th life anona chapter 15 yes. Misadvice, misdiagnosis and missed opportunities. Misadvice ni atriri ni darwara na one of my very close relatives mundu akui muno na nini kujira tiga kunywa dawa icio ona ndukahutio ndugeka operation nitu na mundu guku na ndiruraya na ruraya re breast cancer kuhona ni 86%. 86 very high na mundu ni ajira tiga kunywa dawa icio ndugetikire chemotherapy no kaheo example ni kureherwo ati mete kimuria ri mete no ni mundu aitu kimekire na bia cia gukai no ndumire fair ndamenya ndatuma kijira ihi no tugutumire dawa eura imagine ayo kashuva kamu kafoyo unywe utige guthondekwo ndiuri ucio githira kuri ogyo kujira we ndugetikire gwikwo ukani gwikwo stem cell okay muno ni kuhutia hau ndiuri USA re ni gikira ngira mundu ucio atriri ndiuri ni ukundihira ndu gukundiri ni kwende na insurance ndakuga atriri hari my cousin wakwira around the same time na ninyandikite story yake guti mundu edire aturaga nyuaga dawa cia citagotia ncianga na GNLD supplements. My cousin dead. Hari kaire tudatungire. Now, before I even forget, mundu muthomu tureka ka masters gika PhD. Kajira hithi kwi pastor. Tiga gwika atia? Tiga guthithia vitari. No we mwana wake arwana turaga thibitari. No ni ajira thigahoerwo. Yukiri tugakari turi ruraya nako. Akigora rimwe. Riu ndiri na njuiri na to sama riu ndekirite okanyamko ni ogionire ndiri na njuiri. Kijana ndego iteka gafio. Ndiko kwendetwe yo. Akijira ni ri ni cohoro ndatigire. Ndi ndathire kuhoerwo.
kairitu kau ndacukire gwakora ni ngithire gwiko radiotherapy gathirire ke thibitari ucio ni wa keri kithie session nyiri kigwa tumia makiuga ati nginya meragwo no uhure fathi ne baigwa ni kuri radiotherapy yes Riu ndenda kuga andu desperate do yaga kindu na we na cancer you know rero ni death sentence na you are so vulnerable uheagwo ndeto ukerwo ni kunywa nduka hari kinya mutima majire wenywa vitamin C ni madanyire vitamin ana kidahera ke chuva kumwendagirio ke chuva kya ni ginywa dagia indigestion ni no hari undu mwedaugire amongst all that ni ati no ginya thibitari undu kanza iri gukari it is too late maundu macio mothe miti yo na kinyua utarwarite no warwara your best bet ni thibitari your best bet ni thibitari oh yes undu riku ni ku andu mekite scientific research undu ndaugire econo vitamin C andu maraku ginya andu aepo maraku andu anene ni cancer ni magikwite matingikwite korwo mundu ucio wa Kenya miti yake ni honagia nduri guku ni kungira ku acha ona ngihetwo wira supply yake niguo agihetwo wira munene supply yake ni warora ri ni njiraga andu so long as cancer ni ukire your best bet no thibitari nduku ni ku mekite research na mageka maundu maingi ona supplements agenderona makiendia na ni mangenagia maugaga atiriri ndugatige ndawa cia ndagitari iria exactly compliment ni ucio ni mwega naguo niguo na nyandikite buku no ndugatiriri nyua supplement icio ciothe kama maundu mothe no umenyerere uria ndagitari arakwira urunya ndanyua vitamin icio nderiru mudhugu so you're just making your pee very expensive ya no madhugumo maku maratuka ke mahinya mono ndu mwiri waku ndungi absorb vitamin icio uranywa at that time not even at that time it can't absorb 10 tablets per day. That's why the doctor says 1 times 1 or 1 times 2 you get every ni no gwithukia ndethukagia mwiri na indo icio no ni ndaugire my best bet is the hospital na ni ndigũthikĩrĩria noguo niguo ndiha wow what a successful story na toni nyiki no tuthiĩte ũguo nĩ kwenda gũkwĩra atumia kwaja icagi-inĩ angĩmenywe na that disease ona mũthuri no utigana nawe rĩu their best bet is not to say aige marakira tondu na mundu akiraga tondu na ban rigi mutihota muti afford na riu ndeke ndimere ni maumire undu riu ekora ni HIV ni rateithia ri kuri andu wedi mwega mateithagia andu ri nima reke tumire reke twarie ketuge atiriri uyu ni murwaru wi ona ni mwenyewe na ingiaga kindu no kono ndimurihire NHIF ekadio akiri 500 ndimadego ni cikongererwo you get ate ona ingire mo ni undu munene no gwirire kuri ungithie nima andu gukira ni kuima uteithio gukira mane gukuotige twana twaku tunini utige ki na ndikana kairi tukamwe gukire ndahari kanitha ndathiaga itago Global Church kugwitagwo Perth kairi gukire I'm 42 so I'm 40 no she was 38 I'm 38 and my mom gave birth to me after her treatment now the mother is still alive wow aroka gukuhe testimony ati wewe mutumia no shoke na no yena mushina no yemchiana nie rikore ginya andu maje no urathoma ndu ni mamenya ndathi ya wika PhD uragithoma giake na nigukuora ku imagine I graduated in time actually ni jugaga PhD yakwa ndekire only in 2.5 years ndu if you calculate kumara ndambiririe na kumara ndetirwo ndagitari wa githomo ri it is 3.5 years wow and out of that 1 year was in treatment chemotherapy in 6 months iregeneke no dekirwo reconstruction wataroko na ni mwaka to muguo
wale wa treatment na no ndarĩkia PhD yakwa na nĩ thomithetie andũ aingĩ ga supervise ginya madagĩtarĩ mangĩ magetwo ndagĩtarĩ nĩ ũndũ nĩ ndahonire ngarora mami gaka ginya mũgũnda ami ngagũra mũgũnda na ngaka nĩgetha ndore maitũ na ngateithia andũ angĩ na matikinyaga hau tondũ matikinyaga ndenda tumenye wahotire atia kũdĩna trauma na stigma tondũ cancer nĩ ũraigua kinya na gũkũnja andũ makiuga waigua tĩ ona tikaba magakombea ona tikaba mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa naguo warehete stigma mũno wa mũkingo na rĩu nĩ tũrakinya hau tukauga at one time or another nĩtũrenda thirikari ĩtĩ cancer ta mũkingo ũrĩa yatekire gĩtuĩka a priority because this is now one of the things that's killing a lot of people. Reke tuge tene andũ nĩ makuaga nĩ kũmenya mathamenyaga nĩkĩ kĩamũraga wa mũndũ nĩ arwara mũrimũ wa mũthiũri atĩ ndathuguma na nĩ prostrate no itanarĩkia na ũkũnjũrĩtie ũhoro wa trauma trauma na stigma tondũ nĩ ũraigua kawe strong ũraka PhD very demanding ndũrĩ bũrũri-inĩ wanyu so I'm imagining ndũrĩ kwanyu ndĩrĩ gwitũ ũradi na homesick na maũndũ mangĩ maingĩ na external forces nĩkwenda kuga atĩrĩrĩ kũu ndarĩ nĩ kwarĩ na very good support system ndaikaraga sababu yetagwo Nolamara wathi Nolamara there is a cancer group okay Western Australia there's Western Australian Council now ni mari na group then the whole of Australia ni mari Breast Cancer National Association na many others at where the somehow mwekera go cancer registry kogwa the dona go thimo so we are with you na ndiraguteithia ki ukaigwa ginyora hurwo ni acio magagutumira tuindo tuthaka nice things ya go encourage we need a lot of encouragement. But let me also say, second May, ndamenya ndina cancer ndahurire muratomo wako na ni aguthikireria undu ni ndimwira Rusikagume was 8-year cancer survivor breast. Kimwira Ruse gwathie ni ndikaraga Ruse yathekire kwari tha tai komi uguo kwari kindu tha 4 Ruse njiria ati Suthani ndukamake kwa mastectomy kurutwo nyondo ucoke wikwo chemotherapy wikwo radiotherapy urikie okay she made it sound so easy so simple and so doable wow yani keigua na nikio ni they had wari mutumia aranyandikire undu ni jikete a lot of advocacy this month ajira ni gwariria ndamara ndarikia show ino ri uhurire twarie na ngwire it is possible na nini andu ingi muno moka kuri ni riu moka makanjuria riu ri ndare my sister ni ararwarire uka kamwira ntuthie tugaithie tukaria nao buku ino iragurirwo like hot cakes ade ndo akira vugitagwo Vet Lab Sports Club okay undu ni moine njaragia na andu aingi ni mokite kuri magaje my sister my brother my wife my kid okay ugu niguo uteithagia andu kuigua mundu uhonete agikwira it is possible it is doable you will go through this no ni ni thiete na angekatia to next twagiciria wathiite ugicemania no ndu cio uhone nigetha utuike testimony ni njiraga andu I have 6 sisters I'm the 7th na ni gwito ni jitikiti oko ni kwahera go cancer no ni ndagiriwo ni kuheo undu I believe ni am the strongest extremely positive wow na ndego ati tipo I get positive no digera ku imagine any of them akirwara undu nini ndahotire maundu maingi muno na ikwira ni ndathire guthoma itari ginya na sponsorship do irio magoro muthenya umwe mundu umwe akinjira no uthie ngegeria gwetha sponsorship yaga riu already nda apply te na go university giwa ni ndathie ona yo kirio ngungeta ni ndare nako ndaira ka broti ngiendia kana akiona muguri kino maguru ndoire to a new land itoi mundu itoi kigithi na ndare affair senior person ngiuma guku ngithi ginya misi ya ndui misi na giko undu hey ndatuka watchman yakwa ni gukwira an Australian hustler gaka ni gaka kindu kega kiete twire tatwire kwaja 11 itagwa an Australian hustler da hasoi wari hustler dari haso afio
Teu mugakuthambia nyumba cia andu na hwaini ndi watchman. Ati? Tuga watchman. Ndio twetagwo security officer. Ndio kana Oko Kenya ni soldier ni watchman. Ngerekia hau ri ndi ndathie guthambia andu aya tushushu na tuthuguka. Ni ndaruta mothe. I am a trained security officer. I am a trained assistant in nursing. Kugu ndikatu maundu ta training tu. Wow. Wena kothi cio the. Ndina tukothi tuingi. Na out of all that no ndathia shukuru yetagwo Endeavour College. Koguo ginya ndina certificate for in training and assessment. Na no ndathomithia ginya university. No university ri ndathomithia as a tutorial fellow. Okay. No ndashukire kiheo lessons. No drama akira my fellow lecturers nduku ni warihagwo. When you are PhD person, you are kind of part of the university staff. Kunda heago papers cia kumaka. Icio gona girigiri $2,000. Good money. Riu na wena side hustle cia uso. Ma side hustle koja imwe ndakuaga riu ndathi nursing home ko ndaruta wira utukuri. Andu aya makomodoragwo no komari ninga kumaki. Riu arwara tanjira. Na ni ndi mundu utendete kuhoya. In my book ni ngurite mami ni atwiraga muno. Mami atwira ni murona baba gwa kirwara undu baba ni arwarire. Baba gwa kwenda atukire muhoi. Umenye ndukayo gatuka ki kuhoya hoyaga. Ni nguguthomithia ndukayo gatuka muhoi. Riu no atuka muhoi kuwuri undu ugikate. You can no longer work. Ndai na my son. Na riu ndirari nyumba $400 in a week. Riu no Ngai ni mwega reke njugi uguo atumia aingi gukumekaga maingi kungira riu wena mwana munini gwika atia na maundu mangi ni kuruta ngonia-ini ndenda tuhutie my 9th life my 10th ndeka ithathatu my 10th life buku ino ri ni ndambiririe gwika advocacy ni ndonire the best way I can do this to do life very important. Undu riu ni ri wira wakwa ndunjitikia ati thiage Kenyatta national store gundu kuria andu mathiana meka maundu maria mangi ngiuga riu ni ku document no riu ri ngiuga gwari uhoro wa cancer hihi reke njuge maundu maria mangithirire through ti mwana kiki koguo I have 9 lives. My first life is the birth of a girl. I was a fairly sickly girl. Then the childhood miss eyori ne mudu arutawira bitu na akegithie ndagutikira advantage. There's a date with my uncle which is my third life. Again the same thing. Then chapter 4 is surviving intestinal obstruction. Ni darwarire DKU hakuhegue actually murimu ucio eragwo uragaga within a week na ni ndeka very dangerous. My favorite life is a night in the toilet. Ni ukwendwa thome kau a night in the toilet karibu eno karibu vikinya twathiaga madathi dances wathie bugi ugekororyo wiki na wina kimundu kamenya kavango me toilet gukira ngome na mundu itoi. Then chapter 6 I have lost 2 kids through congenital issues. I've talked about it. Okay. Then, of course, how it affected me. And there, up to the 9th life, where I had a near fatal accident. Norway. After that, the Australia part 2. It is where now I talk about my life. Okay. It is where I talk about Australia. Ura that is again daddy itare na ke no ni daddy how na ni we gakiuga an Australian hasra ura da bringiro dare district education officer dare na matereva madwaraga na gari nene huku riu ndathi ndi ndathambiria andu nyumba watigire life yo niki no ndenda guthoma baba ni anjirite muno horo wa guthoma na ni ndarika iritu kogi ni ndi aria mathiaga Alliance Girls wow ni guthoma mama ni gathoma yeni beure gakire mundu mukuru wa guthoma ana thuri kigwire tarwira ari muthuri murathomire arikia aragurira airetu ake atatu na nis araguga othe mahe na ni muthuri wa over 70 wow riu ni ngiandikite ngakiuga the deadly visitor uria wokire ngacoka nguria can I get rid of cancer. That is a question that njuragia andu
tondu andu aingi nemakiugaga maybe you can do this maundu macio rero oh yes ngagicoka ngakiuga accepting support tondu nie gutuika ni ndateithio ni hinya na maundu maria mangĩ kuri andu no ngagicoka ngauga atiriri thutha wa guo wothe ri I still lead my life I enjoy my life. Wow. I play golf because I have lymphedema. Riu andu aguthie gutinda ngikoma saji prefer kugura golf. It is a better expense. It is a better expense. Na yo golf doketi andu kana mentality tuko. Ni mentality ukatuthie mundu wa ciringi. Ni tuthio igire. Tuthie ngakuonia. Ni ukondwara. Golf re? Yes. Huthagira ngiri reke tuge ngiri 3 ina wiki kana mo kon ndathi gwikwo therapy I would use more nema gwikwo therapy ya guoko guku eni I am enjoying and having a good life eni na nini serve ka community I have been a board member of Kenkasa board Kagumo High School board Gamwa Secondary I am the chair I am still teaching at Dedan Kimathi University. I have served as a head of department. Wow. As a mentor. I have maundu macio mothe njikite kuma ndahona. Wow. Macio mothe. What a story. Ndio mugaithia muno. Sami starauga ndia wa mu encourage muno mena Dorcas Mash. You are a living testimony. Macio mothe ogereire nigetha ndu ahinda ta riri thauti yaku ituike uteithio kuri andu. Tukirikiria andu mangikora ikuru iriku gukuhe kanya nigetha ukiaririe mwiroreri witu kuri ange gukora kuri ange kuruta kuri ange ruta ibuku riri kanya nigakunda gikemwe. Okay. Thank you. Mwiroreri ogwo igwa njitagwo Susan Wanuri na ni duty ari kaundu kamwe nyendete muno ga ku encourage andu na ni wega muno ni TV ino ni kunjitikiria heane ndeto ciakwa itari filtered undu rimwe ni uthiaga ukauga maundu maku andu ugathieti andu aria meka editing makaruta tu maundu turia twega wauga makauga maundu maria mathina yes cancer can be a death sentence but it doesn't have to be. I don't know mahone cancer na marute wera muiki na makorie buri na maundu maingi buku ino ndirandikire nigetha hote gwika ati kumiriria mundu uthirire maundu maingi ni njarite maundu maingi ginya kugia stillbirth na maundu mangi no muno buku ino ni uhoro wa cancer na no nyende mundu athome na tuke magiruta ko hari bookshop itagwo Nuria bookshop na no mahurire thimu ciakwa thimu ciakwa ni 0712 473 922 okay 0712 473 922 kana maririe andu anini mandikaga metagwo Writers Guild ona no mone buku ino asante na ndake na muno thank you very much na andu matuke encourage thank you muno ona ndake na muno guikaranira nawe ndathoma maundu maingi muno na makiria kwitekia ni ndake na ni hau atigire mothe ukiendia broti ukiuga maisha ugithi gwetha maisha kundu itoe mundu wow na nikio ina energy na positivity nene na ni twathoma maundu maingi muno ndugaikara hau ina githina andu mauga cancer ndihonagwo this a living testimony no ni auga atiriri tukoya opportunity ya guthikurorwo na guthimwo ninge no wega kwa guthikiriria migambo ni mingi muno yukaga ihinda riri nyua dawa iriku nyua cia mitigeria kithi uragurirwo thi hoerwo thi maundu maingi mothe ukaririkana ona madagitari maya ni Ngai umahete ugi na koguo no wega kumurika hau ni tondu andu ingi ni marahenio muno na ndugakue ngoro wewe hau ina murimu na we utathimitwo thi uthimwo ni tondu we aiguire tukaruo na ndaignore ignorance ndukareke igutware irima na tukahondithiria andu othe aria marakinyua dawa na aria arwaru kuhona na magaikarira giti giki ta Susan. Asante sana. Thank you muno Susan. Ni doctor kani professor? No ndituka professor. Ni doctor. Okay. Doctor. Professor to be. Associate professor. Ni associate coming soon. Asante. Ni ngatho muno thairia kai tukienda tidai thayo ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari kuma kuri othaya riu tonjikaranitira mundu othaya kenjuge na Ngai amurathime tuonane rucio rucini ithaa-ini ta aria themwe kuthie thainya tabarira-ini ya igaguriro bye bye.